Thĩinĩ wa kanitha wa Sitam taũni-inĩ ya Ngong'u nĩ etĩkia kanitha ũyũ magĩthiĩ na mbere na igongona rĩa mwanya. Kwa ihinda rĩa mathaa 72 makoretwo magĩthoma kĩrĩkanĩro marĩ hamwe mategũtigithĩria. To call people from among all the Gentiles to the obedience that comes from faith. You yourself. O mũndũ arathoma ihinda rĩake nao arĩa angĩ makĩrũmagĩrĩra na njĩra itiganĩte. Ũmwe wa atungatĩri a kanitha ũyũ nĩ aratarĩria kĩrĩa kĩratũmire maharĩrie igongona ta rĩrĩ. Twĩririkanie atĩ foundation ya kanitha na ukristiano ni kiugo kĩa Ngai. Na no nginya wa mũndũ amenye kwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Tũgĩthoma Biblia rĩ, wĩkuma mũndũ arũgarũgaga kwanza kũrĩa marĩtwa ma Chronicles ugathii ugathoma ndureka ati no rĩu tũrathoma kiugo gwa kiugo. Arĩa makoretwo makinyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ nĩ maratarĩria bata warĩo kũrĩ o. Nĩ ndarĩte thikũ icio ciothe ithatũ na ngatinda na nĩ ũkoretwo rĩ ũhoro very refreshing na wa kũndirikania ona promises cia Ngai na mukano ũrĩa Ngai aheanĩte maandĩko-inĩ, na neno lake linatuelekeza jinsi anavyotaka tuishi na jinsi anavyotaka tutembee na yeye tukimfurahisha. Kũrĩ angĩ nĩ njĩra ya kũmahingũra maitho na nĩ mathomete kaũndũ mataroĩ. Nĩte kwĩ kũndũ itarĩ ndamenya, ndathikĩrĩria arĩa angĩ magĩthoma kana ona ndoka ona ningĩthoma rĩ, ngona he kũndũ itarĩ ndona, he ciugo itarĩ ndaigua Biblia-inĩ, rĩu nĩguo ngona nĩ rito rĩakwa mbere na ndĩreciragia njũĩ Biblia yothe. Rĩu nĩho makĩte na ngakena mũno nĩ ũhoro ũyũ. Gatũrũ ka ũhoro ũyũ nĩ ũkũngũĩri wa mĩaka 15 ya kanitha ũyũ. Magĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirio gũthoma kĩrĩkanĩro kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, marauga nĩ njĩra njega ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũra hamwe na oho kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ rwa kĩroho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.